O muthenya murutani ni akoragwo na ihinda rinene na murutwo wake, na ningi agakorwo akĩiguo makiria na gwathikirwo, na undu uyu niguo utumite ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi kaunti-ini ya Kiambu kwanjiriria mutaratara wa guthomithia arutani aya uria mirimu iria ingigitirwo ingithemwo. Wega tukinyiririe ndumiriri ino kuri arimu tondu ni turamenya ati mirimu iria mingi tukoranaga nayo mathibitari-ini maitu, especially riria ciana cioka, ni tuonaga ni mirimu tungihota kurigiriria, na riu tutingihota kuga ati no tuthie o mucii na nikio turonire tungihota kwaraniria na arimu ni tukuhota gukinyia ndumiriri ino tondu ni turamenya ati 80% ya mirimu iria tukoranaga nayo no tuhote kumirigiriria. Mwarimu ucio muno muthi twamuhe information, twamuhe power, twamuhe sensitize, ni akuhota gukinyia ndumiriri ino na ihenya kuri ciana. Mutaratara uyu wanjirire gicigo-ini kia ubunge kia Juja, na thutha ucio ni gutheremio kuri icigo ciothe cia ubunge kaunti-ini. Ari mubango wa kunyihia mirimu ino na niguo kweheria muhatikano thibitari-ini. Ati tukirikia guku kuri sub county ingi tuguthie, and tuona twarikia gwika uguo ni tukuhota gukinyira sub county ciothe 12 cia Kiambu county, na tugukorwo twambiriirie uhoro mwega. Murimu wa TB ukoretwo uri ugwati munene, undu uria utumite ona thirikari kuingirira na gwathana njira cia kwithema ithomithanio mathukuru-ini, na uguo ni undu wa muhatikano munene mathukuru-ini. Ruhonge rwa kuhurana na murimu uyu rukanyitanira na athomithania aya niguo arutani mabundithio uria mangika murimu uyu ungigwatanio na njira cia kuwithema. Na nikio thirikari yugite thukuru ni priority hari kurua na TB. Uguo nikio turenda guthomithia arutani nigetha mamenyera mangigitira ciana citikanyitwo ni TB, na mangikora mwana ari na TB ri mabati gwika atia. Arimu makiria ma 700 kuma thukuru-ini cia muingi kuma gicigo-ini kia Juja magithomithio, na makiria makiamba onao kwamukira urigitani utari marihi niguo kwimenya na kuhota gutumwo guthomithia arutwo kirathi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.